Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shoni oe mwene
moya kimabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Kĩũria amacokeirie oma ndamwĩra gũtirĩ ona ũmwe ũgatonya ũthamaki tabatithĩtio na maĩ na mwaki nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Ciugo ici thĩ yothe mũhunjĩrie andũ ũhoro merũmĩrĩire matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Muthenya wa kiumia cihanda thaa 2 cia ũtukũ nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na tũkaigua mũgambo wa Ngai. Nĩyo kiumia cihanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩahutio nĩ thakame na harĩa thakame kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩmamĩoyagĩrĩra bishop atiruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake no wathaha nikio na Israeli mugaga akoni no mugaga iganera family altars na nimo maroho maria manyitĩtio tonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩyo kiumia cihanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga
ukireherwo ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndukahetũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Muriega eroreri thiini wa ritwa ria Jesu tumugeithĩtie muno kuri muthenya uyu wa Saturday, muthenya ndimwiraga tutari twauona ringi, ari muthenya wa kirathimo hari we na ari muthenya wa kirathimo ona hari nie, na hari muthenya wa kirathimo ona hari andu aria othe mari guku gwa Theophilus TV, na nitukunyitĩte ũgeni thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni muthenya wa hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩtũretĩkia Ngai witũ no arathiĩ na mbere agĩkaga maũndũ mega igũrũ rĩa kũmwĩhoka tu na kũmwĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ndaracenjia gũka gwĩka wega mahinda marĩa wamwĩhoka na wamwĩrĩgĩrĩra. Ngetwo Pastor Betty na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Ngagicokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya na kũreka tũke gũkũ gwa Theophilus TV nigetha tumenye ũrĩa Ngai witũ arenda kũhĩtũkĩra mĩciĩ, kũhĩtũkĩra ciana citũ, na nĩ tũĩ Ngai witũ atwendagĩra maũndũ mega tu. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no kũmwĩhoka na kũrũmĩrĩra nginyo ciake na kũrũmĩrĩra wendi wake. Maũndũ mothe makoragwo marĩ sawa. Ngai wa muoyo akũrathime. Handũ-inĩ ha our camera ndĩrona nĩ Naftari na producer witũ nĩ Kevin. Ngai witũ nĩ mwega hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwambararia. Na rĩu ngwendaga kũnyita, na tondũ we nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri, na guo tũnyite our pastor ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ nigetha ona agĩtwĩraga atinda atĩa kuma rĩrĩgana. Karibu sana pastor. Thank you muno. Na ngũnyite ũgeni mwĩroreri witũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice, be glad in it. Muthenya ũrĩa Mwathani athagathagĩte nĩ tũkũũkenera. Hwainĩ mwega wa kĩrathimo, hwainĩ wa magegania. Karibu sana na ngũkũikia kwĩra kĩrĩ njega. Amen. Amen. Nĩ twakũnyita ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri uthie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui. No mbere ya maundu mothe ni ingĩenda twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya, twĩtĩkanĩrie Ngai, twĩtĩkĩrie Ngai ũhoro wa mũciĩ ũcio waku, ona ithuĩ twĩtĩkie Ngai igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, atĩ Mwathani kũrĩa guothe athiaga ekaga wega, na twĩtĩkanĩrie o ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũinaga atĩrĩrĩ atĩ mambo ni sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo ni sawa sawa. Rwĩmbo rũu nĩ ũrũĩ uga mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sitaogopa kwa jambo lolote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Kama unaye Yesu moyoni, mambo yote ni sawa. Ngwendaga twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya, na nĩ njũĩ roho wa Ngai no egũthiĩ atũtongoretie ũrĩa kwenda, twamwĩhoka pastor na twamwĩrĩgĩrĩra, ũguo nĩguo egũthiĩ agĩkaga maundu mega ona kuri eroreri itu, ona kuri ithuĩ enyewe, na njokerie Ngai witũ ngatho ona nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ gũkũ tũrĩ rungu rwa our Reverend Rachel Wakuria na kana wa Githiri,
na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa our bishop Ngai witu aroke marathima kuria guothe mari ni tondu tigane wathiki wao pastor tutingiri haha turi no maigua mugambo ni metikirire gwathika na gwika uria Ngai witu amathire uguo Ngai wa moyo aromarathima iguru ria wathiki Ngai wa moyo arokurathima onawe ni undu korwo tukaga haha tukaga wa kwaraniria hamwe nake tutingĩiguaga ngoro ciĩna thayu no tondu ni twaranagiria na inyuĩ eroreri Ngai wa moyo ndakimurathime tugithie na mbere na kuhoya reke tuhoye Baba thiini wa ritwa ria Jesu tuka mbere-ini yaku muthamaki uritha kigongona githeru tukihera mehia maitu ona mawiko maitu maria twikite mategukugocithia Ngai ni twihitie na kuona na gwika kwaria kuiguro hamwe na gukinya Ngai twakuria ni undu wa tha ciaku mwathani hwaini wa umuthi tutwike agwitikirika mbere ya gitini giaku giatha kia unene na kia uthingu Ngai reke twitikirike muthamaki gitini giaku Ngai tugithaithanirira micii itu mwathani ihinda-ini riri tu hari we Ngai the witu urotuiguira tha muthamaki urotwikira maundu mega kuria guothe micii ino ithiite te kuogoma muthamaki kuria guothe ithiite te kwaga uiguithanio Jehova twakuria ni undu wa tha ciaku Ngai twakuria korwo twetikirika muthamaki mwiroreri uyu akineana mucii wake moko-ini maku Ngai ona ithui tukineana micii itu moko-ini maku Ngai twahoya gwitikirika muthamaki nigetha ithondekwo ni we Ngai ne kuria guothe muthamaki gutari kwega kurothondekwo ni we mwene hinya ni twakwihokera micii no Ngai ona itu ni twakwihokera muthamaki ni tondu baba itu ni twakwihoka na twakwirigirira Ngai ni ugwika maundu mega ni twagucokeria ngatho Ngai mwega ni twagucokeria ngatho Roho Mutheru ari we muteithia witu Ngai the witu twakuria umenyerere tunua twitu Ngai menyerero na meciria maitu muthamaki uritha nigetha twike muthamaki twarie kuringana na uria wendete tuge kuringana na uria wendete mwathani twicirie kuringana na uria wendete ihinda-ini riri na ithaa-ini riri mwathani ni twagucokeria ngatho na twagutia we Ngai mwega we Ngai mutugi we Ngai wa kugocwo we Ngai wa kwambarario we Ngai wa gutio muno thiini wa mugunda wa Edeni Ngai ni tondu ni turakuria uharuruke tu Ngai ni undu wa tha ciaku Ngai the witu tuhonerie micii ino tuhonerie ngoro ici muthamaki ciana korwo na maruo muthamaki mwega Ngai the witu kutuhonerie ngoro ici ciana korwo na matigana muthamaki Jehova tuhonerie hwaini wa umuthi ni undu wa hinya waku na wihokeku waku Ngai tuiguire tha mwathani ni twaguthaitha tuiguire tha Ngai ni twaguthaitha mwathani twi moko-ini maku mwathani mwega twi moko-ini maku Jesu mwega tugithaithanira ndungata ciaku cia muhiriga wa Ibrahimu na Sara Ngai hwaini wa umuthi mwathani kuri we na kuri gitini giaku gietha kia unene na kia uthingu Ngai ungikahonia micii ino muthamaki no tugagutia na tugucokerie ngatho mwathani ugoci wothe ni ugagucokerera mwathani ni undu wa tha na wendo na utugi waku Jesu ni tugutiite hwaini wa umuthi ni tukwambararitie hwaini wa umuthi ni tugocete ritwa riaku hwaini wa umuthi ona ni tukunyitite ugeni Roho Mutheru hwaini wa umuthi ni tukunyitite ugeni Ngai mumbi wa thi na wa iguru nigetha ucerere micii ino nigetha ucerere guku gwa Theophilus TV ni twakunyita ugeni muthamaki wa thamaki ni wega Ngai mwega na mutugi na muiguatha twi moko-ini maku na niho twehotha Ngai the witu twahotha tunua twitu meciria maitu na ngoro citu ona nyama citu na mahindi maitu twacihotha moko-ini maku Ngai tuiguire tha hwaini wa umuthi ni tondu wi Ngai mwega na mutugi na muturuiriri na mutuhotaniri nikio twetikia uhotani waku no ruiriri waku Ngai uturuirire hwaini wa umuthi ni tondu wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni twahoya ona twacokia ngatho amen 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 niwe oro umuthi tukenetio muno niwe ni gukorwo wi hau unyitanire hamwe na ithui na riu ri ni hari handu haria twatigeire kikomo na nikio ngwendaga tuthie na mbere na kuendelea twatigereire tuga atiriri thiini muthenya ucio ungi wa Saturday thiini wa mugunda wa Edeni guku kwa Theophilus TV tukirana atiri na our pastor agitwira atiriri ati ni hari uhoro wa D ni D ithathatu
D6 endaga twarĩrĩrie na nĩcio tũkwambĩrĩria nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atũtarĩrie D icio ciramaanisha atĩa nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa gũtaũkwo na kũmenya ũhoro ũcio wega na niĩ menyere oho onawe ũmenyere oho. Karibu sana pastor. Thank you muno Pastor Betty. Na njokie ngatho rita rĩngĩ nĩ Ngai gũtũhe kanya gaka magegania. Mwĩroreri witũ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ kũmenya atĩ wĩ hau ũhingũrĩte matũ maku ma ngoro na ma mwĩrĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa Mwathani arenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na Pastor Betty ndinagĩũka na mũndũ wakwa Pastor Njoroge ndorĩte nĩndakwĩrire kũra kũrĩa ũrire kũnene mũno ũrĩte harĩa Thika Road o kũhĩtia gacĩra ga kũingĩra kũu nĩkuo kĩhĩtĩtie gacĩra ga kũingĩra bara-inĩ ndarĩora na nĩtwendanĩte mũno na ona ngĩũka nĩahe ngeithi nyingĩ atinda ũhiki kũrĩa kanitha wa Word of Faith Church Kiambu. Koguo akiuma na mĩhang'o mĩingĩ mũno na marĩkia macereirwo. Nĩndatinda na niĩ wega tukĩrĩa kũrĩa Top Line Tire Center. Amen. Nĩ ithuĩ tũkĩendagia indo iria njega mũno kũringana na ũrĩa Ngai ekĩte na nĩtũrakena mũno. Na ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩngoretwo ngĩra Ngai atũteithie tũgĩe na mahinda mega mũno na andũ nĩmarererera program ĩno Pastor Betty. Amen. Ndĩna andũ aingĩ ndĩna arata akwa ta magũkĩte nduka-inĩ ũmũthĩ metagwo Cheche na ndamera nĩngũmageithia na tũkũmatwara Cheche kahora kahora. Ndĩna Margaret Kagondu wa kũrĩa Dominion Tiles, Ndaina wa Hume kũrĩa Rwaka tagwo Dynamic na andũ aingĩ mũno nginya kanitha wa Word of Faith Church. Mwĩroreri hihi angĩkorwo mũgeni na niĩ ndungataga kũrĩa Word of Faith Church kwa Bishop Thomas mwena wa outreach na mwena wa gũkinyĩra andũ arĩa morĩte mũno na arĩa family ciao cibunjangĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ndakwĩrĩire niĩ nĩnyendaga kũhingia kĩrĩko mũno. Nĩndĩtwerire mwĩroreri witũ nĩtũgũkorwo tũgĩthathaũra D6 iria cikoragwo ihana itĩna rĩa kĩhiko na nĩ maũndũ mega mũno na mariku tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na D ya mbere ĩtagwo delight. Delight na Gĩkũyũ nĩ gĩkeno. Gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro kĩnene. Iyo nĩyo yambagĩrĩria harĩ stage ya mbere ya kĩhiko. Hau nĩho hakoragwo hena ũhoro ũrĩa wa gũkorwo wĩna wetereri mũingĩ mũno nĩ weka ũhiki mũthenya ũcio kana mweri ũcio. Ihinda rĩu nĩrĩo ũhiki rĩrĩa akorwo nĩ mwena wa mũirĩtu akoragwo na kĩndũ gĩtagwo expectation. Onaga mwanake ũrĩa gĩkanyũka onaga ũrĩa mwega ngoro yake ĩgathuthĩka akauga angĩkorwo ũguo nĩguo hana rĩ yakĩingĩra moko-inĩ maya makwa. Akorwo nĩ mũndũrũme nake onaga nyarari ĩyo Ngai ombire ona agĩkinyanga rĩtwa rĩake rĩagwetwo. Ngũciona hemu-inĩ waugire etaga nyamũ ciothe cia gĩthaka rĩtwa rĩake. Rĩu tondũ rĩtwa rĩa mwendwa ũcio rĩkorwo rĩna cama mũno mũno nginya rĩagwetwo gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa ũkaigua hai hau rĩ nĩndaigua ndambũrũrũka kaũndũ. Rĩu the delight stage ya kĩhiko rĩ ĩkoragwo ĩrĩ cama. Hau nĩho andũ makoragwo mendanĩte mũno maingĩra kĩhiko-inĩ. Nĩho mũndũ aiguaga nginya ndangĩnina mũthenya mũgima atahũrĩre ũcio ngĩthimwo atamwandĩkĩire ka message nĩngwagire ũmũthĩ akũrĩire to hĩndĩ ndauma nĩngĩingĩrĩte ngari. Aca niĩ ndagĩka icio wandiga kuma mũrango nginya stage niĩ rĩu nĩndĩraigua tũtagũthiĩ kana ngumagarie. Is the delightful stage. Hau nĩho manyitanaga makaina nyĩmbo nĩwe ihĩndĩ rĩakwa rũbaru rwakwa nyama ciakwa mũgakenanĩra magĩkorwo marĩ hamwe na mũkoneka nĩma ũyũ wendo nĩ mũhiũ ũrĩa werirwo atĩ korwo wendo nĩ ũgeraga barabara ũngĩtũra ũnyitagwo
riu ri delight ri ikoragwo iri stage ya gikeno na uhoro wa mane ati ko kwa hoteka kihiko giture stage iyo tondu hau niho wendo ukoragwo shanite muno hau niho nginya Solomon yaugaga akiandika the songs of songs rwimbo ni rwimbo rwake rwa Suleimani akiaria uhoro wa mwendwa wake akamwaririria akagweta uria hana tumaitho agaikuruka githuri-ini akagweta ni uria mwendete muno that is the stage na nĩ ya bata mũno nĩyo Ngai abangĩte ikorwo iture thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden nĩyo tiga gwacokire gũkĩgarũrũka Pastor Betty kĩhiko gĩtiabangĩtwo gĩkorwo kĩrĩ a battlefield tondu gũtirĩ mũndũ wendaga gũtũra haro-inĩ kĩhiko Ngai ndabangĩte gĩkorwo kĩrĩ Afghanistan kana gũkũrarwo kũretwo ndũĩ gũkũ kũrahũra no mbara nĩ andũ magwĩtwo Russia na cia ngĩndirarika bũrũri ũcio ũngĩ nĩ njene mwĩrori nĩ arawũririkana kĩhiko gĩtiabangĩtwo gĩkorwo kĩrĩ bũrũri wa mbara kĩabangĩtwo gĩkorwo gĩgĩkeno gathũrũ mũndũ ga gĩkeno gĩathondeketwo ũkorwo wĩ mũgũnda wa thayũ mũgũnda wa gĩkeno gwathondeketwo ikorwo kĩrĩ gĩthima kĩa muoyo kĩhiko gĩathondeketwo kĩrĩkorwo kĩrĩ the culmination kana gathũrũ mũndũ ka maũndũ mothe mega ĩyo nĩyo the delight stage ya kĩhiko noguo nĩguo Ngai endaga amen ngoria kĩũria gĩkĩ ngoria atĩrĩrĩ mabangĩirwo makoragwo na nĩ manyotanagĩra mũno o toguo wauga ukauga kũrĩ mũndũ ũiguaga ndangĩkoma atahũrĩire ũyũ ũngĩ thimũ ndangĩkoma atonete ũyũ ũngĩ no ngacoka ngoria atĩrĩrĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũtũre rĩ kana nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkanehere rĩ nĩ atĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanehere thĩinĩ wao very good kĩu nĩ kĩũria kĩega mwĩrori nĩ njona noguo ũroria ĩkai gwathire atĩa ona ndaiguire andũ angĩ makĩũria kaĩ gũthiaga atĩa tondũ mwambĩrĩirie na gĩkeno kĩnene na ngwĩciria hau nĩ harĩa Paulo auga mwambĩrĩirie na roho mũkĩrĩkia na mwĩrĩ na thabarĩ ĩyo Pastor Betty nĩyo tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ gũthiaga atĩ andũ mandanĩte mũno ainagĩra mwendwa wake agĩkinya hwaĩ-inĩ akamwĩra ikara haha akamba karingithia rwĩmbo gwĩciria hau nĩho nginya arĩa mainagĩra mwendwa wakwa Marirũ makimaga ĩni nginya arĩa meoragia ko nĩ ndakũĩte Nerusi andũ acio delight no tũndikwenda kũhĩka ruo ta nyagakirĩ nĩ ngwenda tũmenye gũthiaga atĩa tũma ndi ya mbere Pastor Betty rĩ rĩu nĩguo kĩũria gĩaku gĩcokio rĩ tũingĩraga stage ya kerĩ ndi ya kerĩ ĩtagwo difference difference nĩ kĩna Gĩkũyũ nĩ ũtiganu uria ukoragwo ho riu tondu aretugire andu makihikania stage ya mbere ni hakorwo hena a lot of expectation gweterera na njira nene muno na expectation iyo ri ni kinyaga handu ikaga kuhinga tondu we wanyonaga ugakenio ni nie muno tanahikania no ndoka ri ukamenya haya mundu uyu aumite kuna wa mbere hena tofauti kuria kwao mikarire yao ri ni tofauti na kuria nyumite no na riu tofauti ya mbere of course kuri maumaga mabũrũri matahanaine koguo there is cultural difference uguo nyambe ngorie kiuria kingi ngorie tu hanini uguo mundu makiuga ni mahikanie mwanake na muiritu ri ni magiriwo ni gukorwo matari na expectation iyo nene kana matiagirwo nĩ gũkorwo mena kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩnene ti ũru kũgĩa na expectation
to tuturagio nigwe kugia na undu ucio ito na expectation ni kuingiragia nginya hari kihiko to ni ura expect maundu makorwo kana ni urerigira maundu makorwo mega kuri uri single koguo ri the expectation ni njega to ni wetumaga wende guthia hau mbere no ni hari kindu gitagwo over expectation ugakorwo ringi mundu ucio maundu maria urerigirira akona mori me iguru muno koguo riria agoka gukorwo ari we biu mugiceto ria rukungu rukanjia guceto nita kwirigirira muraika ume iguru acuke thi muikarage nake good no to contribute tondu ringi riria ndirathi kuona mundu wakwa ri ndithiaga maguru na ndire ngari ngoya ya gukombora itagwo ngoya kahaya kathina kahaya uba ri ithie igakurekia uguo ni oiti yaku no kahaya ngithie ri ningumikombora muthenya umwe iri kana 3 kuguo ni ndingi ona ndira mundu ndiri gakari anyonaga ndi mwega muno kuguo expectation ciake ri igakorwo cire iguru Toba tuga is what we call cultural difference. Ugo ni kuria mumite. Undu ucio no ukorwo ugicangira hari uhoro wa gukorwo ati mwina tofauti kana ngurani. Mwacoka mwaingira mucii ri mutumia na mundurume monaga maundu na tofauti. Twe hamwe munire waku wa maundu taru no wa nguhiriria ri uria ukuona undu fulani kindu ni kimwe ino ni ibuku we ni urariona na ni ndirariona no uria urariona tiguo ndirariona we urona ibuku ria Ngai riagirirwo gwitigirwo na ritiagirwo gukorwo ri haraihu na ni ndona ni ibuku ria Ngai no rikiehere to mwaka rikarage hau no we witikitie no mwaka rikarage hau ngurani ni cianjia guka mwathani arogoco ngurani ni cianjia guka weri uri singo ri uroi dawa ya gwithamba magego ni Colgate ni njui bata ni magego mathere koguo ndathi supermarket ni dawa ni ria gihakuhi nani no huthire Colgate no huthire Aqua Fresh no huthire ki no we hari kiria we uwi uhuthagi haya no igwa ngurani no cirathi cigiukaga cigathi gigitambaga ni hari uria njui mutumia kuringana maitu witu mami atugaga baba na njira ino baba ingira nyumba ri ona niwe umuhinguragira niwe umuigagira giti niwe umuheaga irio riu koguo mutumia wakwa ndira expect akorwa hana uguo mwathani arogoco Pastor Betty amen koguo ri no we ri nawe kwanyu ri ndurona baba wanyu agikwo uguo we baba wanyu okaga itha akagutha murango kana agoka agetwara fridge maundu mothe niwe wikagira hau ni hanjia kugia na ngurani ya maundu uria magirwo gwiko no amenya nginya maundu manini ta dawa ni ndakiuga ni tukuhuthira Colgate no nie njui fata ni ndahingura ri ndekira mukinyiri okuria ngamihinya ndiramuhinyira ngingo-ini fata ni ndawa yume ndiramuhinyira njohero no nake mutumia uria ndahikia wio ndawa yairwo irutio na thi iria yambatite kuhoro gukagia na ngurani icio nicio differences na riu njuri hari differences ici ri no wagirirwo ni gwitikira tuge we oe wajira haha riri ni ibuku kuri oe no muhaka ibuku wonaga ibuku riri ni ibuku no kuri uri ongi arona riri ni ino ni Biblia haya na ungi akona atiriri uguo we urona ari ibuku ri uguo we no ukona no riehere no ndireige ha ni ibuku ni wega ni ria Ngai no ritikugiria
huthire metha Ĩĩ. koguo ndĩrĩige ha hau ũguo rĩu we ũrona no rĩikare niĩ ngona no rĩikare haha nawe ũkona no rĩehere harĩa nawe ũrauga ibuku rĩa Ngai rĩtingĩigwo rungu Ĩĩ, rĩikare haha mũthuri, igũrũ. irio ciaku rĩ cigĩrĩre metha ĩno ya Ngai rĩu hau nĩho ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ ehe harĩ gatagatĩ wa ũyũ ũrauga ibuku nĩ ũrĩehere rĩ no ũyũ ũrauga rĩtingĩehera rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩkanĩria twĩrane atĩrĩrĩ niĩ nyihe njuge reke rĩgĩikare good rĩu rĩ kana ũcio ũngĩ anyihe no mũno mũno ũbatiĩ gũkorwo akĩnyihagia atĩrĩrĩ na tondũ ibuku rĩrĩ rĩikaraga haha rĩ na niĩ ndirona rĩrĩega rĩgĩikara hau ũguo rĩ reke njĩtĩkĩre tu no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtĩkĩra ibuku rĩu rĩrĩikarĩrio hau Pastor Betty ũroria kĩũria kĩega na rĩu difference rĩ no mũhaka ĩmanenjwo no mũhaka twĩtĩkie atĩ muonere waku na wakwa nĩ tofauti gũtirĩ mũndũ ũrĩ right na ũrĩ wrong gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo muonere wake rĩ nĩguo mũũru kana nĩguo mwega kĩrĩa hagĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo compromise tuyũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩ ibuku rĩrĩ rĩgũthiĩ na mbere gũkorwo rĩ nyũmba ĩno ĩ na rĩrĩtĩe twĩ hamwe na rĩtikagie na rĩtikagũgie nĩ harĩa rĩkũigwo rĩtigakũgie na harĩa rĩkũigwo rĩtikagie hau nĩho heragwo rĩrĩ andũ aya no mũhaka maranĩrie andũ aya no mũhaka macompromise ndũkareke maũndũ maku makorwo atĩ magwĩkwo ũrĩa ũrenda igana kwa igana na niĩ ndikague demands ciakwa kana mabataro makwa kana muonere wakwa it is either my way or the highway tondũ hau kĩu nĩkĩo kĩrarĩa kĩhiko d ĩno ya difference rĩ nĩyo ĩrarĩa kĩhiko twĩyũria atĩrĩ Pastor Betty tucoke kĩharĩ kĩndũ kĩhũthũ ta ndawa rĩ nĩma we ndũkenaga ndamĩhihinya kũrĩa ngamĩhihinya ndamĩhihinya mbaru yume no wacoka ũkarora atĩrĩrĩ angĩkorwo ndawa ĩno nĩyo ĩgũtũma mũthuri ũyũ tũhĩtanie mũthenya wa mũthuri ũtige kwaranĩria rĩ no nĩ ngwĩtĩkĩra reke amĩhihinya harĩa kwenda reke amĩrutie onokorwo no mbaru-inĩ kana kũmĩhihinya mbaru ĩrute kana nĩ kĩongo haha rĩu rĩ ũcio rĩu nĩ ũgĩ wagĩa mũtumia kana mũthuri tondũ mũthuri ona athuri no matuĩke very petty othe na gĩakorwo ndawa ĩno ndakorwo hihinyĩte ũguo nĩ tũkũhĩtania akagũmũgũrĩra rĩu yake rĩu haha rĩ nĩ wa seed ground we nĩ wamba uga atĩrĩ haha rĩ ona angĩkorwo ndĩ right rĩ reke mũthuri ahihinye ndawa ĩyo nĩguo kũgĩe thayũ nake mũthuri rĩ nĩ akuona maũndũ mangĩ mũtumia areka nĩ tondũ wa ũrĩa akĩhana rĩ kana nĩ tondũ wa background yake rĩ nake no agũseed ground gũseed kũu kwa ground kana kũrekereria mũndũ ũyũ kauge gake to an extent ndũkareke atĩ wini maũndũ mothe igana kwa igana to mũrĩ agima mũkauga haha nĩ ndetĩkĩra aca haha nĩ ndakĩrega reke haha haikare ũũ mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo compromise nĩyo na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ difference rĩ cininagwo nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo accepting gwĩtĩkĩra ũgetĩkĩra ũgacoka ũgeka adjustment kũu nĩ tuge kwĩ adjust mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ nĩ kũritũ na Gĩkũyũ no nĩ ta gwĩthigĩria kana kũregeria nĩguo ũhote kũiganĩra koguo ũka-adjust na ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ kĩhiko gitũ twenda gĩthiĩ na mbere rĩ ũka-advance ciĩtagwo ithatũ accept adjust advance ukauga nitũgũthiĩ na mbere amen ũguo mwĩroreri nĩ wakĩigua ũhoro ũka wĩ mũthuri wĩ mũtumia kaũndũ kau kangĩkorwo kakĩrehe difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre kana ũtiganu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wa mũthuri waku kaũndũ kau ũguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno no kũiganĩra wĩtĩkĩre in short reke nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ ta kũnyiha either ũmwe wanyu anyihe etĩkĩre ũndũ ũyũ nigetha mũhote gũtwarana no ndũnanyiha atĩ tondũ wa gũkorwo atĩ ndũngĩhota gũkorwo wĩ mũtumia kana ndũngĩhota gũkomesha ũndũ ũcio no ũhote gũkomesha na hinya
no uhote gukomesha na njira o iria ingi othe no undu ni atiriri ni kunyiha ukunyiha kana muthuri anyihe hari undu-ini ucio urarehe utiganu umwe wanyu anyihe nigetha irima riu ri ringi hota kwenjwo ni mucukani thiini wa nyumba yanyu ria kurehe utiganu ri umwe wanyu anyiha ni mukuhota guthie na mbere uguo niguo ndanyita niguo watutaririe uguo ona kwira gwatiriri muthuri angiuka iguru na mutumia oke iguru kwendaga umwe wawe twi kirimu niguo no nginya hangigia na uhoro wa mundu umwe anyihe niguo na kwage uyu gigwiteka advantage itondu riu agikorwo ni ramenya hindi ciothe uyu niwe onyihaga kuga githio na mbere na kumutudindika ruthingo-ini na hau ndi ya keri ingiaga kuthondekwo ri kurigitwo ri iciaraga kindu gitagwo dysfunction kuu ni kwaga riu kuruta wira mwiroreri no tuge uhoro uyu ni ta no nyende uringithanie kihiko na mwiri wa mundu mwiri wa mundu area tugwitaga delight ni mwiri wi nogima wa mwiri biu uria tuhaga no gakena uria waragio ga communicate uria uiguaga ukenete i maundu macio ugima wa mwiri muihuririru no riu ugacoka kagia na difference iyo twagweta yakwa jia kunote na riu urore ciiga ciiga ikanuthia atiriri nie ndi tofauti maitho ni tofauti na matu moko ni tofauti na maguru twi hamwe cingiaga ku accept ati ouguo ihana ri niguo mwiri uracikenera ciriri itondu moko mangitira maguru mauge we nduri ciara ndaihutani iriganirwo ati ciraihite niguo cikona certain function torona kaundu karia tukugaga ri no uririkane hindi atwika gukona cio ndaugite andu makoo mari tofauti tariu nie gwitu ri ni nie maguta accelerator nyendaga maundu mathie kuthie non stop no mutumia nake ri wakwa nyoka vine maguta ndendaga thibidi icio no mwaka ingiti na tini ya thibidi ndi mutware cece riu kaundu karia no konegeta gekoru no kena advantage yako turaugire ngari gutire ngari ingito ngari agikonde na bureki iguthiuragite andu othe no nayo ngari ingiaga maguta ri igugitiro igitwikire kiaga kana nyumba ya kurugama hau so it will not achieve its purpose tutucoke ha difference tuga difference ciaga ko gucugurikirwo ri ukiria the difference tumita na kina gikoyo utiganu waga kurorwo ri uingiraga dysfunction uguo ni ciiga kurugama kwanjia kuruta wira uria ciagiriire na ni uiwe higo ingirugama ngoro nayo irugama ona ni ciage kurugama ceni ati citige no citithie kuruta wira na njira iria yagiriire ci go slow mwiri ucio no wanjia kurwara koguo dysfunction ikoragwo iri ya bata uguo ni kuga andu ni magiro kurora meyuria atiriri riu hare tugucanirie kiroko ni undu wa ndawa ri hwaini muthuri ucio igwe munyarare muno no natinda akiaria kiuga uyu mutumia ndirahikirie ta imagine umuthi uria ndauma mucii ndakarite muno nake mutumia anyararire riu ni uyu ni muthuri uhana atia iratu ndiramwira itikaigwo sitting cigwo nja no araiga na no arai riu ni tugwikana atia ni ndakaria muno ndiroyo niguo ahana riu aria marauga ko ni ndakuite ni makauga na ariko ni ndoyugo niguo ohuana riu gukanjia kindu gitagwo dysfunctionality koguo ciiga ri ikanjia riu guthie slow muthuri urukaga akenete mucii arirukite akikora atungite mutumia na mahwa o ile ucio gutire mahwa ni undu wa kaundu karia kahaniki kana ni kanini muno arokaga amukenetie mutumia ka look forward aroka riu hana kigwa kihihitwo cama igatigwo makoro macio ni mwana kinya hwaini koguo riu nake mutumia arahinguraga thefu ya wendo wake
na gagathi slow koguo rigukagia na dysfunction iyo ni ndi ya gatatu na ni very sensitive umenye riu mwaingira barabara ya kihiko kurora na kuria gutagiriire na riu no tuge atiriri hindi iyo ya dysfunctionality ni kwanjagia riu gwikuanira mutumia uria arahinguraga ngoro yake yothe akanjia riu kumihinga muthuri uria arahinguraga aratrustaga mutumia nake akanjia gwika atia no na riu he handu harorete horu tondu ciiga riu ni cienjia kwaga gwika kuruta wira na uria ciumbitwo irute wira wacio ciothe na ni twakigweta kwi ngoro kwi higo kwi mani kwi mahuri all the way kuma iguru ria kiongo irorete na thi onginya irehutia maguru koguo ukagea na go slow na ngwiciria mwiroreri witu ni aranyita ciiga riu ni cianjia guthie slow na ni cianjia irorete handu hangi haria tukugweta yes Ngai witu akiri o mwega mwiroreri na hindi ciothe Ngai witu ni mwega oguo ri ni ihinda kuringana na uria ndaerewa ni ihinda ria guthinga irima kana mwanya uria ungiona wi mutumia kana wi muthuri niguo ungigia thiini wa miturire kana thiini wa nyumba yanyu kugie na kindu kiraingira kiu kiretwo utiganu ni ihinda ria guthinga mirango yothe na ni guthinga either otoguo tuga hau kabere guthinga uguthinga na kunyiha na witikire undu uria mundu uyu ungi urona hari uraigwe no wiganire hari uraigwe nima ni akuhinyagiriria itikira tu angikorwo ti kuguthwo uraguthwo angikorwo ti rumi ciraingira no kaundu tu kanini kau tu no gwitikira nigetha muhote gutwarana uthinge mwanya ucio wi mutumia kana wi muthuri tondu o inyue o eri no kuri uri uthia wakorera ringi mundu ucio no muteithie na njira imwe kana eri ingi uhoro wigie kunyiha uguo in short tuga atia hagie na kunyiha kuri we mutumia kana kuri we muthuri ukagia na kunyiha na gwitikira ucio ungi uri arauga kana kumuhe time ni tondu na wa muhe time ri ni hagakinya handu umwire atiriri ni nguhete time na kuringana na uria nguhete time iguru ri undu uyu ri ni nyonete ni ndirona ta tarathie wega na ni ndakuheire time uguo tarathie wega ri reke nani uhe chance tugerie undu uyu wakwa nigetha tuone nani kana hihi ni uguthie wega kana tiguo ni horo wa ma na gwete ndo wa bata muno mwire wa mundu ri niguo uture muoyo no mwaka ungihihia throughout kuma kiambiriria na nikio nginya kindu kia mwisho hari mwire wa mundu mundu ari ICU thina wa ingiha biu ongagirwo oxygen riera tondu riera nilo ritumaga witwo mundu na kindu gitagwo communication kana kwaraniria iyo niyo oxygen ya kihiko o uria oxygen iri ya bata hari muturire wa mundu na kuo kwaraniria ri nikuo oxygen ya kihiko na kwaraniria nikuo gutumaga nginya turi stage kuma stage ya delight mukaraniria kumwangira stage ino ingi ya differences ariai ndukasumwa ati mundu ucio kana utue ati mundu mucio ngiri nioi kana aramenya aria ugo uria urekaga kwanyu ona expectation kiria ureragagira hari kihiko kiarie tondu mundu ndangimenya uria we uhana maundu maria ura expectaga njiraga andu nita ngari no muhaka ugithi na bara urute signal niguo mundu we thutha akamenya urenda kuingira na mwena wa urio kana urenda kuingira na mwena wa motho no muhaka na mwaki wa ngari akimiaka iri njega muno undu ati nginya ngeja gucoka rivers ni yakagia matawa riu namo naguo thiini wa kihiko ri no mwaka mwarie urute signal witurure wiaririe ndukanareke handu hakinye Pastor Betty na ninyonaga andu magithaka muno makiuga niyo na riu ndirariria muthuri
ni ndirariria mutumia na riu twina ki twina thiku ithatu twina ciumia igiri twina ta wiyurie mundu angigakwira uguo ri ugakira wiyurie wi umuri atiriri unyite iniuru riaku uikie kiongo thiini wa mai unjire ugikara kahinda kaigana utari urakua ni kahinda kaigana atia ugikara utari na riera na we riria mwaga kwaraniria mwiroreri witu we muthuri mutumia riria mwaga kwaraniria mumenye ni suffocation ni kuhinga urahinga maniuru na kanua ga kihiko giaku utakumenya na koguo kiria ugukora ri ni kindu gitagwo gikuo riu koguo dia dysfunction kana riria ciiga cienjia kugo slow yaga guthaitirwo murwaru ucio ciiga icio cienjia kugo slow ciage kuthaitirwo ikuingira riu kindu gitagwo D ya kana niyo disease kana ucio riu ni murimu na ni mukiui murimu waingira uthi muruta menyaga hau niho kihiko andu mamenyaga riu kiu kihiko ni kianjia gukorwo kina murimu na tondu mundu angikirwara ona we niuwi ni agitwaragwo thibitari hau niho kihiko kianyu gia kinya stage iyo ati ni mwari mufiu kwaririria kana gusolve kana kugia na kihonia kia tofauti cianyu kana ni mwaga kihonia kia dysfunction yanyu ciiga cianyu kana maundu manyu uria marathi haria ni hathukire ha kwaraniria ni mwagire kwaraniria ha gitio ni kiagire haria ha kwinyihaniria haria ha wendo ni hagire riu mungiga maundu macio kumathaitira mungiga kumarora muingiraga riu murimu riu mwi stage ya murimu kiu kihiko ni kianjia kugia murimu na kihiko kia na ota mwiri wa mundu ri murimu utumaga kindu gigwitwo immunity kana hinya wa kurwa na thu ugathira hau niho wanjagia kuona riu kiu kihiko ni kianjia kuingirirwo ako ni muthuri ni anjia kugia ratangi na ni araigua fiu ari mucii na murata ugi na kuunja itha kwa mundu rume kana mundu wanja riu akanjia kumagaranga we tondu riu ri kihiko gianyu ri ni kianjia kuremwo gwitiria o uria uigua mundu wa murimu wa mukingo ri mwiri ni watuika weak ndugi fight hau niho ngoma akoragwo ari gatagati na niho wonaga nginya kaundu kani gatuika kanene kaundu kanini muno utakwirigiria ati nigo guguthie gakaripuka creating mountains out of a molehill ugathondeka kirima kia Mount Kenya kumanagia na karima ka huko kaundu kanini gakakorwo kena thina na hau niho murwaru agikorwo kiri murwaru ri ndakiigua nginya heo ndakiinainaga ndakenjagia riu kuona agiga guthaitirwo na ihenya muno ucio murwaru ni akwaga kuhona no the good news is agithaitirwo ucio murwaru no aone kwenda kuria kiuria Pastor Betty ni no kwenda kuga kuririkania mwiroreri kuringana na utaukuo kana no uria turathi tugitaukagwo ngaigua ati ni wega muno kumenyerera uhoro-ini wigie dieno ya gatatu ino eretwo disease murimu murimu uyu murimu kumenyerera muno mutikae gukinyirirwo ni uhoro wa murimu ucio uretwo dio ya gatatu eweretwo ni murimu uguo ni ihinda kana niwe o ikinya ria muturire waku kana ria kihiko giaku umenyerere na kuringana na uria ndaigua gutaukwo ri ndaigua gutaukwo uhoro nigetha tutigakinyirire dieno ya gatatu ya ino ya disease niyo ya kana ya disease no muhaka tuhinguranire ngoro wewe muthuri uhingure ngoro yaku hari mutumia na kuhingura ngoro ri ni kwaraniria utekuhithirira kiria githiini waku kana kiria wiguaga mutumia uyu kana muthuri uyu ri nikio akuhitagiria nakio niguo atekuhithirira earie kwiyumbuthura kwiturura eiturure
kwihithurania nigetha ndugakinye ki riu naho hau ri ni kuri athuri uthiaga ugakorera kana mutumia ugathi ugakorera ndekwenda kwaria ndekwenda kwaria kana ona muthuri ndekwenda kwaria wona i ihinda riu riakinya ringi ria kwaria ri ugathi ugakorera mundu tocio ri ena ruo ruingi nona i ena ruo ruingi ungira atia mundu tocio ucio tarenda kwaria kana ungimuteithia atia nigetha ndagakinyirire hau hari dio ya gatatu ya kana dio ri ya kana ri ni murimo na gutire murimo utari signs kana symptoms ona niki we wanarera kana niguo niuga ako murimo fulani wonanagia he symptoms ako ni urugari in fact na ndagitari ari guikia kanyamu karia agikagio guo ri aroraga temperature kona ino fever iri iguru muno neno nginya no enine mundu ugikona kugu he to symptoms tuko tugiuka miaririe ni kuigwa thigo ici ndiraigua andu makiga ati wanyonete utuko we wanyonere ndunjui ugikaigwa andu manjia kuingira stage cia ndunjui ukoigwa mutumia kana muthuri mathi kwaria na murata we aramwira riu ucio ri nyino ciana turareranira no nyumba tukomboraneire ukamenya guku kwiki kwi murimu na murimu uri gukorwo wikuo wagirwo kuhonio na gwetherwo ndawa njira o yothe murimu uyu ungika atia ungihona na riu for instance toguo uga ri muthuri ni aregire kwaria na arega kwaria ri na we ni urakimwariria ri ndu ugugika atia ndo ndugukira uguo hau niho mundu ethaga uteithio angikorwo we wikaranitie na muthuri ucio ni ukumenya ati muthuri uyu wakwa ri ni ari mundu atiite na ona mbere ya hihi mundu ucio no ambirie na murata wake na kana hihi no ambire na aciari angiko mari muoyo kana angiko ni muhunjia no ukimenye uria ugithie na uge munene ndugagithie tondu riu muthuri ucio hana uguo murwaru no murwaru ahota guthi gukwira riu ndigwire ni urathire kunyanika kwi pastor ni urathire kwira arata akwa haha niho ugi ukinyaga ukoragwo ri especially ni sensitive muno hari muthuri mutumia giko ni uramu report koguo no makothi na njira ya ugi muno makiria riu no mwaka ukona solution either ni mukuona ni kwariria ciari kana arata kana counselor marriage counselor tondu we kioneki giaku kana meriria maku ni ati kihiko giki giaku gitigathie kirorete guthira kirorete ndiria ingi cia mwisho iria tuku discuss koguo ri no muhaka wethe njira ciothe akoni uhoe muhoera muthuri waku mwaririe we mwenyewe na atagukwariria thina mbe na kumwariria ni agwicokera hari undu araigwa tondu matuti mahinge thina mbe na kumwariria thara kihiko giaku geria kurugamia ngari no tondu riu irorete na kuria riu gutangicokwo koguo macio nimo mawaitha maria ingira mundu nake ucio mwaririo ri niwe gagithikagiririe tondu waga gwika ati nama haria hangi stage iyo ingi guthie yake iko giaku ni ukerira niguo mwiroreri no turathio wega tunyitanire gwicirio nawe ni urathikiriria uhoro uyu no kaigua we otendaga kwaria we waragia no kaigua uria ubatie gwika no kahoyaga muno ngai aguteithie ni tondu mahinda mothe kuringana uria njui ri ni uteithio umanaga na iguru no uteithio mahinda maingi ni umaga kiugo-ini giki kia ngai tondu ngai ndangigutiganiria angikorwo ni umwihokete uguo ri ona ihinda riu ria kinya ri ni ihinda ria kuragia ngai mawaitha no ngai witu tondu ni mwega na ni mwihokeku ri ndagagutiganiria no ari gutaraga no ari kumenyithagia uria ubatie gwika thiini wa muturire waku na kumenyithia nawe warumirira gacira kau arithiaga kuonetie ni tondu ni ngai mwega ngwendaga tuikirie
nĩ tũgũcoka tũcokererie mwĩroreri ũikare oro hau nĩgetha tũcokererie na D ĩrĩkũ D ĩroka ya kaigana D ya gatano tũcokererie na D ya gatano nĩgetha tũmenye hau hangĩ ũrĩa tũngĩhota gũikara kana ũrĩa tũngĩhota kũmenya mũno makĩria. Ngai we mohinyi we mothondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we
Ukaduro kadwa Ngai okere ongeda. Okaduro kadwa Ngai okere ongeda. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Umekulia ndo nyutia nyumba ya
Nuaria Gaya tene Anyumba ya Isiraeli Nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru tugithiete o wega muno makiria na turi guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai na tugagicokeria Ngai witu ngatho ona ni undu waku ona ni undu guthiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ turi na Pastor Kagondu Ngai wa moyo wa kurathime na gwike maundu mega
tondu Ngai nĩ Ngai na tutigutiga kuga nĩ Ngai ona guku gwa mugunda wa Edeni Ngai atũire arĩ o Ngai ũguo rĩ tũrathiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa tũngĩka na ũrĩa tũngĩkorwo tukĩiguithanĩria thĩinĩ wa ihiko citũ kana na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyiha nigetha maũndũ mothe magĩkorwo marĩ sawa tukaikaraga wega kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete nĩ tondũ Ngai witũ nĩ endete kĩhiko na kwĩragwo harĩ na ũiguithanio nake Ngai witũ nĩ aceraga ũguo mahinda marĩa mwagĩa na ũiguithanio thĩinĩ wa gwaku nyũmba Ngai nake ndakaga gũcera thĩinĩ wa mũciĩ ũcio waku rĩu rĩ nĩ ndĩrona Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega na kũringana na ũrĩa andũ nĩ makenete mũno na andũ nĩ morĩtie ciũria nyingĩ mũno makĩria ona last Saturday nĩ kũrĩ andũ ndorĩirie ciũria na nĩ makenete na makĩnjĩra thank you pastor nĩ ũndũ wa gũtũrĩria ciũria iria twagũtũmĩte nĩ twathikĩrĩirie na nĩ watũrĩirie wega na nĩ twataũkirwo wega ũguo Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe na mwĩke maũndũ mega inyuothe Benedicta Ndegwa Mũngai Florence Winicrea Rosemary Kamau inyuothe Ngai amũririkane Lilian Christopher Waithera wa Njora Caroline Mbinya George Jogu Godchild Triza Mushume inyuothe na nĩ ndĩrona no mũnyitanagĩra na our mom na our dad mũno makĩria ũguo rĩ gathabarĩ gaka nĩ ndĩrona tũtwaranĩte hamwe na inyuothe ũguo mũtitũtigaga tondũ na mahinda marĩa nyonaga mahinda maingĩ ona mahinda marĩa bishop arĩ gũkũ inyuothe nĩ ndĩmuonaga mũgĩcokia ciũria Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega Triza Mushume Mũngai Florence Godchild George Jogu Grace Muraya inyuothe nĩ tũramuona na Ngai wa muoyo akĩmwĩke maũndũ mega na mũrathime Kevin Yambabatia nĩgetha tũkĩone arĩa tũkĩnyitanĩire nao mũthenya wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mũigue mwĩ mũciĩ mũno tondũ Ngai witũ nĩ mwega no nĩ ingĩenda our pastor atũcokerie kĩũria kĩorio harĩa nĩgetha matuĩke a gũtaũkwo na kũmenya mũno ona Hana Macharia othe nĩ tũramuona Ngai wa muoyo mũrathime aromwĩka wega ona nĩ gũkorwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ na kũrĩa guothe kũhatĩte Ngai aromũhatũra kũrĩa guothe kũgwanĩte ta kũkinyĩte mũico thĩinĩ wa ihiko cianyu ũrĩa wothe ũrĩirwo Ngai arokũrathima na arogũturĩra njĩra aroturĩra kĩhiko kĩu gĩaku njĩra kĩgĩe na njĩra tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra wahota gũkinyĩrĩrwo atĩ we nĩ ũrigĩtwo gwĩka atĩa ũgeretie kwaria ũgeretie gũtumũra kanua ũgeretie kũnyiha no Ngai witũ ndarĩ aremwo ũguo rĩ pastor nĩ gũcokia kĩũria kĩu wow kiu gĩkũrĩtio gĩkorio auga nĩ Waithera wa Njora auga auma busy ũguo ndana Waithera wa Njora na nĩ akoragwo arĩ very active especially gũkũ YouTube-inĩ Ngai akũrathime Waithera wa Njora na aya angĩ Winicrea Benedicta Ndegwa othe they are very active members we salute you na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa hau ũkiuma busy tũambĩrĩrie na kuga atĩ Pastor Betty kĩhiko gĩtiarĩ gĩkorwo kĩrĩ a battlefield kana rũng'ũrĩ rwa mbara rwa haro gĩtiarĩ gĩkorwo kĩrĩ Russia na Ukraine aca kĩhiko kĩarĩ gĩkorwo kĩndũ kĩega gĩthima gĩa gĩkeno mũgũnda wa ũhurũko wendo mũgũnda mwega wa wendo wa thayũ wa kuongerereka hinya that is what marriage was all about the God's original plan kana mũbango wa mbere wa Ngai no nĩ gwakĩgĩire maũndũ maingĩ mũno na gĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo kĩingĩrĩirwo tondũ ngoma ndakenagĩra o ũrĩa ndakwĩrire kĩambĩrĩria ngiuga o ũrĩa ngoma arorire akĩona Adamu na Eve mahoreire wega mũgũnda-inĩ wa Edeni makenanagĩra maroranaga makauga magagoca Mwathani Ngai akamacerera
mathaa ma mĩaraho magaikarania ngoma kĩigua wũiru agĩthũkania ũndũ ũcio na magĩkĩingatwo mũgonda-inĩ ona ũmũthĩ acuthĩrĩrio na kĩhiko kĩega nĩ agĩcoragĩra erũmaga kara akauga ma haha harĩ ũrĩa ngwĩka na koguo we need to be alert in the spirit hĩndĩ ciothe tũkeigua we need to nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ na ũiru wa kĩhiko gitũ kĩrangĩre mũthuri kara kĩhiko gĩaku nĩ investment yaku tiga kũrekereria o ũguo reke kĩhiko gĩkorwo kĩhana mũgũnda mũirigĩre no mũgũnda wĩna kĩndũ kĩa bata nĩ kũirigĩrwo mũciĩ wĩna kĩndũ kĩa bata nĩ ũirigagĩrwo ũgekĩrwo nginya alarm system ũgekĩrwo security nakĩo kĩhiko gĩaku rĩ kĩrore wega ndũkareke mũndũ wothe nĩwe ũtuĩkanagĩria kũu nginya arata aku nĩo matuĩkanagĩria acio angĩ nĩo makeninaga marora ũrĩa mona ũrĩa mũikarĩte wega merũmaga ciara tondũ ngoma ndũkona ngoma yahĩa na mũtomo aca ngoma okaga akahetũkĩra kũrĩ andũ arĩa ũĩ angĩ arĩa ũtĩĩte mũno koguo let's guard jealously kĩtũrangĩre kĩhiko gitũ na ũiru mũnene tondũ we are accountable akone mũtumia arangĩra kĩhiko gĩaku na nĩkĩo mũndũ maraugire thikũ ici tiga kwanĩkaga maũndũ mothe nĩ ithuĩ na mbae mũthenya ũyũ ũngĩ thutha wa thikũ rĩu akoya angĩ makoya nguo na igũrũ ũguo rĩu nĩ niĩ na mwana njetereire nĩ ithuĩ tũreka ũũ tiga kwĩyanĩka nĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩirigũrĩra ndirakiuga ndũgakiugage wakiruta wĩira no kwĩ mamwe makĩrĩte mawĩira ngotoko na mwĩtĩo na kwĩyanĩka tiga kũhithũria hitho ciaku ciothe twakiuga D ya mbere nĩ delight hau nĩ harĩa gĩkeno kau nĩ kana nĩ gacaũ karĩa gakorwo kanyuĩte iria gagakena gagatũha kana ũcio nĩ mwĩrĩ mũgima wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũkenaga ũikaraga wĩ mũkenu ũikaraga ũcanjamũkĩte mũtumia agacanjamũkĩra akathĩkĩra mũthuri wake akamũtĩĩa akamwĩnyihĩria kĩhiko kĩu gĩgakorwo gĩ kĩega nake mũthuri no gũkena no kũmwenda akamwenda gĩothe akamũrutĩra wendo wothe na ture rĩu nginya ũrĩa ũigĩtwo mũhoyo na thito kamwĩra yote ni yako mũtumia agakĩigua gũkena aiguaga arĩ queen na kamenya mũndũ nĩ ndĩramũtrust that is the delight tũkiuga nĩ hakinyaga handũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa gũgakĩgĩa na tofauti mũkĩona na mũrĩ andũ agima na nĩ gwakinya he maũndũ magĩũkaga ko nĩ tarĩ uchumi nĩ mũritũ mũno kwĩ mũndũ Paulo augire ũgaikaraga wĩna kĩo ugaikara totari no totari ugaikara tawina kĩ no ti andũ othe mahotaga ũguo kũrĩ ũgũkĩona mũtumia rĩa mũthuri akĩrĩ na kanyamũ mwendaga no ũrĩa mweri ũrathiĩ nayo mita ya wendo no gwĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa ĩgĩgũagũaga koguo mũthuri akamenya ũyũ nĩ kanyamũ kamũkenagia na the other way round koguo difference icio ciothe tũrespondaga kũrĩ mathĩna kana ũrĩa rĩu kuma mũmbĩre kana kũrĩa tumĩte iyo nĩyo ĩtagwo tofauti yagĩrĩirwo kũmanĩnjwo na tuga wa mbere uka accept tutikuwa na maũndũ tutikumona na muonere ũmwe akorwo nĩ thĩna woka mũtumia we nĩ kũhoya hoyaga nake mũthuri rĩ no kĩhoe no kiuga rĩ kũhoya ti kũiganu reke nyumaga mĩonere ĩyo nĩ tofauti na mũgĩa kũmĩmanĩnji tondũ rĩu mũtumia rĩngĩ no akiuge we ndũrahoya nĩkĩo twathiĩ na mbere na mathĩna na rĩmwe mũthuri nĩ egũthiĩ nĩ akũhoya na athiĩ na age nginya mũthenya ũcio because you are not assured of everything so manage your differences utofauti wanyu kana ugire tena Gĩkũyũ difference different ni utiganu wanyu rĩ wa muonere wa maũndũ rĩ geria iko manage na mũtue itua ati differences citigũkĩra cithiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tukwenda twaci salt cicoke harĩ delight tondũ all stage ina stage yoyothe ya kana dish ire ina potential kana ina how do we call potential ina uhuthu wa guthie guthuka muno kana kwagira o uria mũrwaru no athondekwo agire kana athuke muno no me odi ya kawaida athie HDU
na no me HDU either acoke wodi ya kawaida kana tuike uyu no atwarirwo ICU Niguo. na nä å kä uma ICU rä agä thiaga kå rä u rä D yake rä agirwo ä manage difference ciarä rä rio cihangä rwo tene cicoke delight na nä makwana korwo guo kä hiko kä ingä andå mona ma tofauti ciao mona ugaukani wao maririria ni maugaga mwendo wakwa ni tuguthi na mbere ati ukaundu kare agwika ati gitanda to mwaka giikare o we ukenagio mitwe irorete ruthingo-ini nie kaingi ndiragikenagio mitwe ri irorete na murango-ini niguo no njigwe ki riu ri tuikare uri urenda mweri ucio gikana hindi ingi ri na no amenyo ngigwagwa wikoraga ona kaundu kare uraregaga ri ona weto nduri waga practice turite witikitie uhoro wa ati gitanda no mwaka kirore na guku ri uguo ona kirore na gukona niguo wega ugekora ningi ona ni wendo guo makiria kuguo kaundu kare kangiratumire muhingicane na mumenane na ume bedroom uthie metha-ini ukona ucio uraria urimu uraria wana in fact Pastor Betty ungirora tumaundu ri tutumaga andu mahitanie tungi ni tunini muno ni wana tunini muno no tondu ni kararerwo ni karaheo gia kuria kaundu ka tofauti kau gathie gakurite finally gagaitiririo fertilizer kaheo gia kuria eventually undu uria ukaneneha no kamuria kuthe kigwa ngamerere yaugire nyingirio kaniuro icoke kiuga no nyingirie tu o mutwe peke yake ikingiria ngingo finally mwene nyumba ri nyamu ikiingira na kiherio that is how tugiga kurora differences kana tofauti citu ithiaga ikinenehaga ikaneneha ikarehe dysfunction dia gatatu he mundu kuritie ikarehe dysfunction cigari ikajia gutiga kuruta wira igathie na twiragwo ritho ri ririragia iniuru niguo ritho riarira na iniuru rikajia gwika atia na rikaga kuona riu haha ni hakwenda harorwo tondu riu dysfunction yoka murwaru ucio riu ni ajia kuingira andu acio ni majia kihiko kiu ni kianjiri kuingira stage ingi riu handu hagicokio na main ward niguo kirekererio gicoke kuria kiagireire riu gikero riu uyu ni onania ni athuka makiria riu ni aingirio murimo-ini na aingirio ward ni akoma na riu aga kuhangirwo akaingirio HDU aigirio HDU agihangirwo ino ne riu arwara biu ri iria twitire disease ri murimo waga kwaga kurorwo kana waga gukihonwo kungikorwo ni ugukihonwo waga kuhonwo no gikuo iyo itagwo D ya gatano ni itagwo death umuthikiriria agakeigua ati kihiko gigagikua ni tondu wa dio ya area ya dysfunction ciira kwaga kuruta wira ri kwaga guteana kwaga kwendana ri gugakinya handu kwaga kwaraniria riu ukaingira riu agithuka biu gukaingiria gikuo gikagia thiini wa kihiko yani tinywe mugukua no ni kihiko kiu gigakua gigathira uyu akarora njira ciake nake uyu akarora njira ciake no mwiroreri ingi ni kaundu kanini otoguo pastor witu aratwira ati kaundu mungiaririirie no ni hari handu wa gweta pastor tutanaingira dini wengiri nigetha twambe tukariririe wauga atiriri ati ni kuri uhoro ukagai ati mundu o uria mwisho wa mweri wakuhiriria ri mutumia akenda muthuri muno na riria mwisho wa mweri wathie wetagwo wathie kona wendo gathirathira riu ri handu hau ri no nyende tumenye atiriri wi mwanake ri wi mwanake ungihota atia kwenda mundu ukumenya mundu uria utendete utakwendaga ni undu wa mwisho wa mweri gukuhiriria ukwendete o uguo either ni gukorwo kwina mbeca
either mweri ukorwo wi kona, either mweri ukorwo ni hindi urambiriria, mundu ucio akwendete hindi ciothe. Ati ona mweri ona wakorwo tari kanyamu muhuko ri mundu ucio no akwendete. Nigetha ari mwanake ndimoririe kiuria kiu, ari mwanake ndakanae kuingira handu-ini ha gukorwo ati mundu ucio mwendete ni undu wa kirie na kiuri. Ungimutara atia kana ni ugi uriku angikorwo enaguo nigetha ahote gutaukwo mundu uyu amwendaga ni undu wa kiria enakio, ari muthuri kana ari mwanake kana ari mutumia. Tondu hario handu ndathire ngeigua atiriri mwanake ri kana muthuri ucio ri mahinda maria makinyagirirwo ni muturire wao wa o muthenya ri kana ndio ingiuga atia thini wa kiria no mutumia ucio ri atia cuthagiriria ari no ndu ekaga muthuri wake riria akinya ri nigetha monane na muthuri wake ri ambaga gucuthiriria gasturu-ini kana ni haige ngiri nigetha makinye kuonana na na muthuri wake. Riu angikorwo muthuri wake ndanaigirira ngiri haria gasturu-ini, riu gutiri undu egugitunga muthuri ucio. Riu nigetha mundu ucio for example ni uyona ati uhoro ucio ringi no guthira no kuri andu makorwo mahuana uguo, nigetha mundu ucio ndakanaingire kagera-ini kau ga gukurorerwo kana sturu-ini hena ngiri ri angika atia kana ungimutara atia. Riu wa mbere kihiko giothe based kana kiria githondeketwo na undu wa kiria wina kio ri kiu gitikorwo gikihiko. Ucio ti wendo wa ma. Wendo wa ati ngwendete ni tondu wa kiria wina kio. Ona andu aria moyanire kuma kiambiriria either muiritu akienda mwanake ni undu wa mbeca iria nacio kana wira uria wina ciguo ri either akiona ngari na to ngari akirora number plate ona kwanza ni ndune ukiuga riu akiri UN kana aruta kwa andu amata akimwenda ku ni gwitua na wendo ucio nduthiaga kunene tondu uhoro wa mani ati Pastor Bet ni mundu ni akona wira mwega na ni uthiraga mundu ni akoragwo na mbia nyingi na ni ithiraga niguo mundu ni akona maundu manene na ni mathiraga koguo ungienda mundu ni undu akiria ena kio wendo ucio nduthiaga kunene niguo na haha ni is a very sensitive thing tondu uhoro wa mani ati andu aingi muno nginya atumia onacio mareka maundu ta macio mekuo uri ati ukona mutumia ucio akoragwo mwega muno ona muthe ni ngonete handu Facebook dikika ni mutumia kana ni muiritu etete muthuri wake akamwira tumauru twega my honey my darling my soulmate my key agacoka akamwira hau thi agacokia wui tutire turariho tondu uguo ni kuonania etagwo maundu macio riria mushara ukuhiriirie kuingira no gutari no kiugo kia Ngai ni kiraturuta ati tuikare twina kio tuikare ta tutari na iyo ni lesson ya tumia magiro kumenya ati hikana muthuri ni aguka na kindu kana ni akurihwo abo umwende ni gukorwo ari uria ari abo mwende uguo he mutumia njire gatwire gakwaria nake nduka-ini agitwira ni ndiretha potential ndenda mundu ina mbia ni ngano cia potential ndirenda ni maugaga uguo riu ri ni igana marorirwo ni mundu nginya gigatuika wa bata ni undu wa kumuthurira at face value tondu indo ni no ngoro itari kindu ni mutumia wakwa ngimuhikia ri ndari mwarimu wa nathari in fact ndathie ndagithie kuria ciari ni hindi baba wamenyaga na akiuria haiya niona ndiuga wi mwarimu wa natha no thiine wakwa ri kwari na kiundu kinene ma na kiundu Ngai arathia agikaga akihinguraga koguo ri ndukende mundu to no amuna TV-ini umute to no gukorwo hihi
agakorwo ena media house ndukathure mundu kana muthimire wendo ni gukorwo muthi ni ukatari na kindu in fact muthenyo ucio ukatari kanyamu Pastor Betty mwende muno na keri yuragia agikoma no anyende gwitana na rehe kanyamu muthenyo uri akwiruraniria muno aigire kindu metha-ini na atumia aria murekania atumia athuri anyu maundu ta macio ugakorwo ndungimunengera wendo hatari kanyamu riwe na mundu ngiri hua riwe na mundu ria wi kuria itagwo Red Street kuria Koinange hadi na tofauti na muthuri ucio riu ni arikionaga hiyo na kuri handu ndihagio raithi agithie nene magana meri akwa nimo makeanago koguo ri less reke twimenyerere muno tondu iyo ni njira imwe ya gutuma andu more ndona ukirora message haria kai harauga ate tariu Grace Muraya arauga it's like blinding in marriage koguo ona uyu ni akauga kiri bribing ni ni ihaki uyu no ri uraheana ihaki ona winikire ni kunya tuhiga aguo ni kuganda akamenya uguo akamaka akauga Ngai ucio riu no mundu ngwiciria kiti not ni tondu riri kiria gwika kiria mundu ya gwika ri muthuri riria amenya ndari na kindu na ni ageria aga ni athiruka na umba muthenyo ucio kwaga na kwarema auma mujengo athie gwetha na ni kumire kwaga onaki uhoro wa mani ati ngoro yake ni ithiaga thi na akamenya umuthi ni gutiri kanyamu ndionana nako ona irio cia riko icio ndiheo na riu ona nginya iria itaguragwo na mbia icio rona cio riu ni njagirwo gukiruta ri ona cio ndionana na muthuri ucio ndanjia gute makinya agithii hari mundu ungi ukumu appreciate no tume cause mwiroreri witu mundurume ombitwo ari wa territory kuigwa ni arakonga territory kukonga territory ni kuga kuigwa niwe urauga na nikionaga miruthi ni yanagirira muno ikaruta kayo nigwe mark niguo kamuruthi kangi gakamenya haku kwina mwene riu mundurume angiigwa ku ndathie ndikuiguika tondu mundurume ni mugambo ri ndikuiguika tondu ndi na gaciringi ri akwanjia gwetha tu territory tungi hau niho nginya arecemania na muiritu wa wira amutie ona atari na kindu karibu tondu wendo ria kwina kero na guta ndu uria guthiaga nginya kuria bedroom uria guthiaga ria muthuri atari na kindu koguo akaheo gitio akona na muiritu wa wira uyu na ndaramenya ndiri na kanyamu koguo gitio kia muiritu gitiragwa no kia mutumia nikiguire view ona hindi iyo aramuria uma na kuwendu ndu hana nona riu ugagithii uguo ugakorwo ni guguthuka na andu marore hau muno makiria muno atumia ndamuthaitha ni ngwenda murore nake kiria ugate auga haria ucio mutumia ni athuka na ti umwe ni aingi muno ona ngwiciria mena WhatsApp group na niyo maadmin ati mukaucire fiu nginya agie mutwe mundu ucio na mutwe ni hari ageretie na ndukamuhure kwiragwo ndukanareke ati kiu gikoni kio kiboko kirio kuhura muthuri nakio tondu nawe wa mucutha nakio umenye kurima mwetereire mabangite raini uri uraremwo nao meke guo na ona cio ri bei ya thi koguo no nyere tikahuthire kiuta kiboko ucio etwo gold digger ni mungai na ndari na gitio very true mundu mutiite ona gikodana ndanainukia kindu uhoro wa mani ati ndungi mwika uguo ndungi muhe punishment ya muthemba ucio uhoro wa mahuru ni wa fundithirio uhoro wa mahuru ucio ni Grace Muraya ni kukanyanga story haya nitona andu no marathi makirespondaga kria munene haria thiuga ati atumia mekwendwo mathie ni kaweru ga guikara aria ika
nitwaneneherio na mbaru nitukwota guthoma. Thank you very much. Atumia mekwendwo mathie kaweru ga guikara ki aria ika nigetha mamenye value ya muthuri kihiko tondu it's not one person effort but both. Remember, money is the root of all evil. Ukikosa utakuwa desperate. Riu ohoro wa mani ati miena yeri na besha niciukaga nyingi piu na igathira piu. Riu ako wendo wanyu urari wa kiria urari wa besha ako urari wa indo ucio ni guthira guthira. Ni ndanatahwo na tirimwe na mutumia wakwa nginya ndana twanatiga ngari ikoyo igathie mwaka mugima tutukana ithu turamiethete kugo wendo gako githie na mbere no tigo kiuga thuri matikerutanirie ni merutanirie. The thing is when you start down with someone then after some times you get something get rich, chances are the man will leave you. We have seen it happen. Not my opinion though. Leo ucio ni anishege arenda kuga ati the thing is when you start down with someone then after some time you get something, chances are the man will leave you. Oh, okay. Arenda kuga atiriri ati mukambiriria na mundu mutari kindu na kaigi ugo ni guko kuhana no Ngai athi na mbe na kumwambararia ri mwagia kindu ri muthuri akathie akirekagia mutumia na in short kuringana na uria ndona ni tara gerie gucokia kiuria kiria kia riri kia ungika atia nigetha andu aya acio agasturu gucuthiriria uguo ri na andu aya gucuthiriria mwisho wa mweri kana andu aya gucuthiriria mundu uria wina kanyamu ri ndaigua ta agerie gucokia kiuria kiu ni wega andu magacemanagia matari kindu magakuranagiria mari kindu ni tondu waki tondu mahinda maria muonanire ringi na nyoksi waku ri mutari kindu ri hau hatiri kindu ati mundu aroraga nyoksi darorire mbia ciaku nawe ndwarorire kiria ri nakio tondu inyuere mutiari kindu mutiari kanyamu in short kiuria kiu ni kiega muno acokia tondu riri uhoro ucio ni mwega auga kana auga ni wega muno andu magekaga atia makonanaga makambanagiriria matari kindu uguo in short no ta kwira onokoro ni mwanake ureka ati rora mundu uri urakwenda utari kanyamu neguo ucio niguo wendo uria wama mundu ucio urakwenda utari ki utari kanyamu ni ndirikanaga wega mundu no ngiririkanio uhoro uyu ngerwo atiri ni uririkanaga we kanyumba karia ndaikaraga kari katiari kiria kari ka ndoro arafu ni kari na mianya mundu ni angeikirie guoko guo amuhutie ari thiini riu gagicuthiririo kona atiri uhoro ucio nginya wa gukorwo mugikomera tumagoto ni pastor ati na mundu ucio no keikie guoko kanyumba kau ka ndoro ni wanyenda ndi kanyumba-ini ka ndoro ndiri kindu uguo niki wanyenda ni undu wakio gutiri wanyenda oro uguo huana uguo wi mwanake muiritu afatie gukwenda oro uguo uguana either no tige gwika atiriri tiga kwiongetha maundu niguo akori level ya uthukumaga ukariho mujengo ono githi kumuna reke amenye tiga gwitigira ati nigua kwende nie ngihikia doria nyoka thire nyoksire twathire gwitu Laikipia kwanyu ni Laikipia kuria Ng'arua tugikinya handu hetagwo Kinamba kuma Kinamba guthie Thufiri gutire ngari ngimuthie kumuceria akiikira itinga iguru to ngari gutie ni ithirire akihura turera na ya itinga na haha thutha fiu muthiete reke turugarugio mahiga hindi ndirakirira mi ndirekirira rami tukihurwo riku kilomita 8 riu ni gucoka muracoka kana ni turathie niri ya mbere hindi yo ngoro yakwa no ngimaka ndamenya turathie ambe muciucio ni ndakimenyaga uri ogikaire
tugigithie tugikigwo haria twaigirwo riu ni kuhura kuguru tugikuruka ngimwira riu uru neighbor wakwa anauga uyu wakwa neighbor wakwa ri akite nyumba njega muno we aturaga ari education officer guku Nairobi koguo kanyumba kari gathaka na haria riu turaumirira ri riu ngiciria nyoka bia gwiciria ku nikuo gwitu ngikimwonia ha tutikinyite reke tuhure kuguru bado tugithie ngikimwira riu ri nikuo guku akiamba akiuria haya riu nduitite mucii gutihana ngimwira ingira haha ingira gate akijuria gate iriku na ndigugitagara ngimwira ni hagirwo kohere gate na ro ni rugiri ukiihurio ta mundu rume riu kanyumba ni kau ni kanyeki ni gagithiururi na riu ni ndakiona ndenda kuona uria akukihana kana riu tugicoka ri ngimwira ngikimuria kana akenyendete akinjira wendo uri okuo na ngikena muno ngikena tondu ndamenyire that is the lowest I was in life umuthi ri gutigiragia ingire gate yake gutigiragia ikare nyumba yake na ikare nda guikara thi kana ngorofa ya iguru gutigiragia tondu anyendire itari ona kindi mwarimu wa nathari riu ri ucio wendo koragwo wi mwega no ni ngucoka huti handu hana hakugwetetwo bado njoke hari yani chege ni gukinyaga handu andu magathukuma na thina muingi muno riu tocio tugereire na nyoks miaka ri irathie 20 ni tukakorwo tugikungwira 20th anniversary ya ithuĩ tũrĩ odi na Ngai arotuteithia delight andu maheo kindu Ngai amaririkana ri muthuri akanjia kuhiga akona gatumia gaka ko ni kurima marimaga ni kahunyuka muno maguru ni mahana ikonia nginya miatuka ihana ikonia riake ria ndionere kuri ibuku ria mathabu koguo gwetha koi kwihaka turutions aka wake haka maguka mona ko maguka mari misi makiri na thoko muno ri agathi kuri uria wa Nivea akariganirwo noyo wake maguru macio no mahore uguo njuire agathi hari uria ureka njuire uguo akariganirwo wake njuire hana steel uru ya guthambia thaburia ri onake ngibatarwo gwithamba na kuheo tuthendi agire tondu wa mbere kiria andu mariganagirwo andu acio metagwo slay queen na side chick na mubango wa kambi guti kindu kigorota kiu mundu ucio nyumba iri ukumurihira mbeca iria upkeep o mweri ukumuhere ona mutumia kungimuhe kanuthu gacio igikorwo iri nyarari ire ya goro koguo mutumia uria muthuri uria wothe wadanduka kimuhuko kana kimuturire kana kiutungata ona mapasta kuri mahana uguo riu akona mutumia wake akwenda riu secretary kana muinithia ito nono akimenyo yo meta wate yakwaya kana ria prison worship ucio kau ni kairi tukandikitwo kawira kega koguo tubeca tuothe twekirago tukuo twega gasaluni riu nginya pastor yari ona kiagate mwirekera na magathie uginya makahitania nawe muhuri nawe wambiriirie kuma thi na Ngai ni akwambararia ri wathi mwena uyu ungi hau mutumia ni arakaraga tondu na maririkana mahoya na university hari kihiko giki gwitungumania na etungumania agakwira tiga kungurira nguo iyo hindi tiga kungurira mahua hindi ya Valentine handu ha mahua ri maya urathi kugura Westland magiri 5 ri abogure karatu kega niwe uratwetheragia kuria mutumia ucio agatarania kuria guothe manauma o riri Ngai amurathima ri ukariganirwo niwe niguo kaiga riu ni uranunga thithino riu ni waremirwo ni gwikona no waremirwo ni gwikona ukamucamburukia mutumia ucio riu akaigwa ni akinya muthia kuroga gutwika uguo ndari uguo ni tondu wa Anne Chege ucio uga andu ni mambagia matari kindu no muthuri ugakinya handu na no guthii uguo nginya mwana wa mutumia tondu guti mundu tangirathimo family-ini mutumia ucio no one ni ambiriria biashara ni atherema
nyambiria wira wa kwendia tiles ta ithui na cioro no thereme kaingĩ nĩ nyoksi ũkoragwo ho no ndo no ũgĩũka ma contractor manene rĩ agĩgĩthiĩ ũguo anjie kuona gĩ contractor kĩngĩ rĩ ndũkuona no gũthũke tondũ nĩ akuona hei gathuri gakwo na gatiĩciragia mũno ũyũ nĩ agĩte manyũmba nĩwe contractor Westland na kũngĩ rĩu mũngĩaga kũrora na mũririkane kũrĩa mumĩte nĩ mũgũthiĩ ndi ya gatano na nĩ hau rĩu nĩho bado twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ũrĩa harĩa ũrauga nĩho mũrĩ hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara na tũtikaume na ndiũĩ Mariamu Mwangi arauga atĩa 1 minute can save a man praise God na kĩũrĩa arauga hihi nĩ agũtũthathaũra kĩu kĩarĩ kĩgerio na Caroline Binya akauga atĩrĩrĩ uwendo ni umagiriria upendo uvumilia na ni ukweli upendo unavumilia ona weka nyumba kayu ka magotoni ona utari musara mundu ucio ni akumagiriria ucio ni uhoro wa Caroline uguo Ngai akurathime ona ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui niguo Ngai amurathime inyuĩ inyuothe nginya Rosemary Kamau God love from each another niguo githĩ tiguo ni uhoro wa maona wini akiuga atirĩrĩ no tuge ihiko nyingĩ ithirĩte nĩ carelessness tũmaũndũ o ũguo kana gũkorwo ũtagũkĩa carelessness no interpret ũhoro wa care nĩ kũmenyerera kana kwaga kĩmenyereri tondũ money based marriage nĩ mbeca nĩ ithiraga nĩ ithiaga igathira what took you to the marriage in question will keep you nĩ ũndũ mũndũ mũkoroku ndahonaga mundu mukoroku ndahonaga na niguo is very true tondu in fact kiria kiagirwo kunyitirira kihiko kianyu ri no mwaka mukarika niki muonire ona muthe mutumia wakwa ni akunjiraga ati akuga gohoro wa keyboard uria uko no kwi mundu ungimioya makuhunjagirie muthe ni mutungatiri witu kuri kanitha-ini kuri mundu ungi ya keyboard arute rwimbo ni uriguru racomoka ni kwagira no kuri ungi ya keyboard yo amunegenere amwire nginya mumwire eheria iki the same thing na kihiko hutia button iria njega thiini wa mundu waku thiini wa kihiko kianyu hurai hutia i button muri inyueri mukai ekuruta rwimbo rũgũthuthĩra na rũmũkenie ngoro cianyu ikene no kuri ungihutia especially ungikorwo wi careless ituike riu nĩ inegene ti rwimbo na riu nikio andu magirwo gukorwo every single day makilan how do we play our keyboard of love our keyboard of marriage ati niguo hindi rwimbo kiria gikuma thiini wayo ikorwo ni rwimbo rwa guthuthira na guthuthira mugakenaga tutugire kihiko gigikorwo kiri Afghanistan kigikorwo kiri kuria Ukraine gitigikarika no iko kina thina penda kauga ate Panda edits atuga atiri married for 14 years but wendo hatire kwaraniria ona kuo zero kiu ni kihiko gikwenda kwa address na ihanya muno tondu gikinyite hau ri kirorete handu hangi kugo hini tu kubatara gukiaria makiria na tondu ni penda watuma message iyo ri no nyende umucokerio mwire uria angika we mwenyewe ni tondu we ringi no akorwo ringi niwe safi kana kihinguro gia gutuma tondu nona ringi ndungituma message utari na riri no ritu kana utari na riri na kwenda wagiriru no anyita uguo agituma message ino ri ringi no arakorwo akienda wagiriru wa miaka iyo 14 ri iyo matakoragwo gutari na wendo ri riu ukimwire atiriri ukigerie kumutaririo mwire atiriri angietha atia wagiriru we mwenyewe riu hohoro wa Panda ri kihiko tuge o haria gigiko kiriri tugire ni ta mwiri na ni murimu riu ni murimu na murimu ndurigitagwo uguo murimu wathi he ndagitari ni endaga kwenjera
na niguo akimenye agukorwo akirigita ki niguo tumenye akorwo kihiko kia panda akorwo ni tumenye miaka ino ti minini 14 kiambiriirie guthukare wendo wathirire niki kia uninire maturite uguo ni maturite uguo kuma day one kana tondu murimu ni ukoragwo wina history na murimu umenyete kiria ki history yaguo ni hotaga kurigita ko no tulie panda no atukinyire na mwena wa thimu na niguo tugerie gwetha suluhisho hari kihiko giake tondu agiko ena tamani ya giture then no kuhotekane na gutiri undure magangai ona dino uguo turari horo wayo itari rakinya ya muthia bado kwina possibility ya gucoka delight di ya mbere koguo ni agukorwa gitwira ona tuma kuma riera-ini na niguo tugerie ko uria tungikimuteithia niguo na riu ni hari undu ungi ona ingienda kuongerera hau hari panda ndimuririkanie ndimwire atiriri utiri undu ungihokera ngai aremwo we no agerie we ta mundu etogwetagwo agerie eta mundu no aremwo no ni hagiaga no horo wa guthie riu uguo angikorwo ngoro yaku ni iririirie kihiko giaku kwagirira uguo ngai akurora ngoro yaku one atiriri niguo mutumia uyu kana muiritu uyu ri ena ruo miaka eno 14 ni tondu ndari ekatia gutikoragwo na wendo na gutikoragwo na kwaraniria nake ngai otoria tukugite atiriri ngai uyu turaga njira haria hatari njira ri no amuturire na ngwenda kuga no amuturire kuringana na uria nie njui pastor njuge hanini ni hari mutumia nie njui wari murata wakwa no mahinda maria ndathire thiini wa nyumba yake ri ndenda kwaria uhoro ucio ni ndu wa panda mahinda maria ndathire thiini wa nyumba yake ri ni kwageire ngigua uhoro ucio ni muritu thiini wake no ngimukinyira muno mahinda maria mutumia ucio aririe aria kinjira ithuĩ tutiaranagiria mundu uyu ndariaga guku ndanyuaga guku ndakomaga oriri akomaga gĩtĩ-inĩ ndienda kumwira uria ngai ekaga no mahinda maria twetikanirie nake na tukihoya ri ni tondu ngai ni ekaga ti mundu wikaga no ngai ni ekaga mahinda maria twetikanirie na mutumia ucio na tukihoya ri ngimwira riu ugwika uguo ni turihoyaga no ngai wa magegania ri ngai uyu munene mutheru na muthingu ri akihota thiini wa kihiko kiria mahinda maria twaranirie nake na twahoya ri ahurire thimu kuri thaa 9 cia utuku akinjira reke ngikwire uria ngai ekite ndingihota gutariria ngimuria ni atia guthire ngimwira akinjira mieke yothe kana thiku icio ciothe tuikarite tutekwaraniria mundu uyu atekuria nyumba mundu uyu ategukoma oriri akomaga gĩtĩ-inĩ umuthi ahurire thimu anjira ni arenda ngomie mwana tene nigetha twaranirie no mahinda maria akomirie mwana riu magikara thi kwaraniria ri ni akimuheire karugano karia gatumite mage kwaraniria karia gatumite akome gĩtĩ-inĩ no maundu maria eragwo ri maumanite na kuri divina uguo ngai akihotana na akirwirira mutumia uyu na mucii ucio ugikorwo wi mucii wa kawaida mucii mataranagiria ngai agikira uhoro wa kwaraniria gatagati wa mutumia ucio na muthuri ucio na tondu ni njui no onake ni atuthikagiriria ri no aheane uhoro ucio tondu ona ndikuga no aheane uhoro ucio na ndikumugweta ritwa no ni oi uria ngai ekire thiini wa muturire wake ndauga uguo ni undu wa panda etikie ngai ati ni kuri ngai wikaga maundu manene na ngai ucio wahonirie kihiko kiu no ahonie ona giaku panda uguo ngai eke maundu manene na kurwirire na tutigutiga gukuhoera ni tondu wa ngoro iyo na ni tuwe ngai no egwika undu mweru na wamwitikia no mwirigirire ni hari undu areka thiini wa muturire waku na ndukerira
Amen. Rĩu Ngai witũ nĩ mwega. Ndio na kuonania nginya ndi ya mũico rĩ. Ya tukamĩgweta hanini. Tondũ wa mathoria mahana. Tondũ rita rĩu rĩngĩ ndĩreciria Ngai atukinyanĩria. Nĩndĩrenda tukarĩrĩria ũhoro wa pillars of marriage. Kana ituge cia kĩhiko. Cinyitagĩrĩra kĩhiko. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Na rĩu na no egũkinyanĩria ũhoro ũcio wa ituge icio nĩgetha twarĩrĩrie na tũmenye nĩ atĩa. Ũguo rĩ nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tuona mathaa nĩ mathiĩte mũno na tondũ tũrĩ o haha nĩgetha tũnyitĩrĩre ihiko ici rĩ na Ngai eke maũndũ manene igũrũ rĩa ihiko ici rĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkuga rĩ nĩ kũhoya no hoere andũ acio othe uhoere nginya panda Ngai eke maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na inyuĩ othe George Njogu nĩ tũramuona inyuĩ othe wa Waithĩra wa Njora, Jane Kabuco nĩ Kabuco, Grace Muraya, inyuĩ othe Ngai amũrathime na mwĩke wega hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ makinya mũico no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũnyitanĩrĩra tũrĩ hamwe. Ũguo rĩ reke tũgĩe na kiugo kĩa mahoya na Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ũguo ndũkaigue kũmaka, Ngai nĩwe ũthondekaga. Ngai ũcio wamũnyitithanirie na mũthuri ũcio rĩ ena hinya wa gũtura njĩra, ekire wendo, ekire kwaranĩria, neke maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo rĩ mwĩhoke no mwĩrĩgĩrĩre hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai ũhingagia na nĩ Ngai wĩkaga. Ngai akũrathime mũno handũ-inĩ ha our camera ndĩrona nĩ Naftari na handũ-inĩ ha producer nĩ Kevo. Ngai wa moyo aroke marathima magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Ngetwo Pastor Betty na Ngai witũ nĩ mwega kũrĩ inyuĩ othe twanyitanĩra hamwe na inyuĩ na tũgakĩmwĩra Ngai witũ no wega nĩ ũndũ waku we, nĩ ũndũ wa gũte mathaa maku, ti kũmate, nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa maku ũgatũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Gũikia mwaro kwĩ our pastor nĩgetha ahoe acoke amugire kwa heri nĩ ũndũ mathaa maitũ nĩmo macio nĩ matũtengeretie na nĩ makinya mũico nĩgetha tũtikanae gũkĩremwo nĩ gũka mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mathaa mene, kana tiguo pastor? Nĩguo reke tũhoe. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mahinda mega Mwathani hamwe na mwĩroreri witũ. Mwathani we nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko, nĩ tũĩ kũna kĩhiko nĩ gĩgũtũra tondũ nawe nĩ ũtũraga muoyo. Twa commit ihiko ciothe moko-inĩ maku Ngai. Kũrĩ arĩa maragera struggles Ngai na mbara nditũ Ngai thĩinĩ wa ihiko, Ngai witũ twakũhoya ũgĩe na njĩra. Ririkana mũthuri ũyũ ũtiganĩirie mũciĩ wake Mwathani na akambĩrĩria njĩra ya kũra Ngai witũ. Mwathani nĩ kũhoerwo arahoerwo nĩ mũtumia wake no gũkoneka tarĩ ũgũthiĩ arathiĩ na mbere na gũthũka. Ngai ndahoya intervention ya kuma matu-inĩ. Rĩu cemania na mũthuri ũyũ Mwathani warĩrie ngoro yake na mũtũrĩre wake no mũhũndũre Ngai kuma njĩra ya rĩũrĩro ũmũcokie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai witũ. Ndahoera mũtumia ũrĩa ũrĩte Ngai akaga gũkorwo agĩteya mũthuri wake na kũmwĩnyihĩria, akaharũkwo nĩ ndaimono na maroho marĩa moru, akariganĩrwo nĩ mũciĩ wake Ngai. Ngai witũ ndagũthaitha mũtunyũkithie kuma moko-inĩ ma mũcukani. Nĩ tũĩ wĩra wa mũcukani nĩ kũiya, kũraga na kũnũha. Ngai witũ kĩhiko gĩkĩ ndakĩhoera ndũkareke kĩũragwo nĩ mũcukani Mwathani, ndũkareke gĩkinye D ya gatano death, oh God, ona ndũkareke gĩtuĩke decay kĩnunge Mwathani. Ndagũthaitha cokereria kĩhiko Mwathani. Woi Ngai witũ iguatha tondũ wĩ Ngai mwega. Ngai witũ twenda gũtangathĩra ihiko icio Mwathani nĩ igũtũra Mwathani tondũ harĩa kĩhiko kĩrũmĩte Mwathani, harĩa kĩgacĩire kanitha nĩ ũgacĩraga, kanitha wagacĩra bũrũri ũkagacĩra Mwathani na thĩ yothe ĩgatuĩka impacted nĩ tondũ wa family unit. We thank you and we honor your name. Ngai witũ kũrĩa aingĩ maratũthikĩrĩria na magatwĩrorera na matirĩ na mĩciĩ Ngai witũ, ona ntũ amahoera hwainĩ wa ũmũthĩ maririkane Ngai no meke wega tondũ nĩ makĩhiko nĩ kĩega na kĩhiko nĩ idea
ya Ngai koguo matemere njira mwathani temera aria matari na athuri airitu Ngai maririkane mwathani ona kuri mari na ciana ni single mothers na no mende nginya gukorwo mari family mwathani Ngai witu ni twi the past mistake Ngai witu to muhaka mature mariraga ni tondu wa mistake mamikire Ngai witu maigwire tha ona kuri anake matari na mici matari marenda atumia mwathani maigwire tha Ngai witu mambiririe mici anake cio mahe andu aria mamagirire rufaru rwao Ngai tondu ni uhotaga Ngai tondu ni watuigirire tha ona no maigwire tha wi mwega na wi muthingu Ngai witu twahoya hwaini mwega rathima eroreria itu maririkane na micie yao na maundu mao mothe I speak a blessing over their life, oh God. Ngai witu rathima Bishop Githiri na Reverend Rachel Wakuria Ngai ni kamweke gaka Ngai umahuthirite kutuma erori itu makinyiro ni wega uyu waku Ngai tugucokeria ngatho na twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngatho amen and amen amen koguo no ndimaugire uhoro ndimwire Ngai witu amurathime eroreria itu inyuothe handu mwaruma ni ndona nginya John Evangelist akure Word of Faith outreach team ni njitagwo Pastor Godfrey ngoragwo ha kuria Word of Faith kwa Bishop Thomas na hau ni tukoragwo na hema ya andu aria morire njohi-ini na ndawa cia kurevia ni tumakinyagira o Sunday ona muthenya wa rucio ni tugakorwo nao na ni turamakinyira tondu Ngai ni endete andu othe ngoragwo ndi director wa Top Line Tires na thime muno na mwike wega ni tumwendete muno eroreri na hindi we gidukana riganiro kutumira mundu message umuririkanie ni hinda ria kwirorera mici no mwake ngirugama mugunda wa Eden. God bless you and do you well. Thank you for keeping us company. Bye Shalom bye. Shalom. God bless you. Kwa heri ya kuonana. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.